ni ati bururi wi moko-ini ma Ngai na Ngai ari gite-ini giake kia unene ni atwendete na undu uria nie ingienda kuringana na uria njururite matura-ini ngona andu ni ahutu na aria makomboraga nyumba magakorwo matari na mbeca cia kuriha nyumba ngwiciria kungithie na mbere riu uguo gutingithie wega na undu uria ngiuga ni atiriri tondu murimu uyu wa corona ukiri oro guku ri kindu kiria tugwika ni murimu tukuheana naguo itio murimu ucio ugakoragwo ororura guku guo ta homa ya kawaida na TB uria ciururaga guku oro guo tuheana gitio na ithwe tuhingurirwo bururi mundu ekire mask yake na mundu ethambe moko na ugakorwo na sanitizer mutuku mugima wi haha riu na kumanagia na hau uguo turumirire mawatho maria tukuheo okorwo ni 1.5 meters distance okorwo ni mukawa na okorwo ni kuria kungi tuige guo uhoro wigie kanitha ni no nyende onayo kanitha ehingurwo niki ni tondu andu aria makoragwo kanitha no acio makoragwo mukawa agekorwo ni mahota go keep distance ya 1.5 meters ri na ringi ni athiri anyua cuba inyari mundu wi kanitha akoragwo mocoba gukira uyu wi kirabu koguo ni no nyende tuhingurirwo kanitha na reke inde mwire na no nyende thikari ituthikiririe ati maundu maya muraigua ati mutumia araitire ciana umwe 4 agaita ciana 4 ni tondu wa stress na depression iria enyitete andu ni uraigua nake mundu rume na gugukirinyaga arathire aroya girlfriend yake aramuraga na aramucina na taeri kou ni kuguruka andu ni aguruku ni tondu wa guikara makirigagwo gugacoka guthia atia ni undu wa anxiety ni no nyende bururi wa mbiririe ru kuhinguka tondu na bururi kuria kwa Magufuli andu no matoire na ni ndionaga magika undu koguo undu uria tungikiuga tondu corona iria iku no yo iguku rekei thirikari kono itoigwe reke tuhingurirwo na ithwe ni tukumi promise ni tugu keep mawatho maria igukiiga ni tondu wa ki rekei ndimwire murimu wa meciria ni murimu very serious Diuka njega ni oiguete stories icio ciothe andu guthecana na tuhiu he muthuri ungi nake uramunyirwo urakonorirwo jane ne yothe transformer ciothe iraigwo kando icio riu ndari mutumia ungi nake arafurwo matu uguo uria mundu afuraga muti wa muhuo uguo gafura matu uguo arafurwo tari ruhwange ni tondu wa gukorwo andu me in a state of depression rekei nie njuge ati kungiongererwo mweri umwe tigari uguo urona aya mehoreritie haha uguo nginya no ngari kungiongererwo mweri umwe andu matingikorwo me handu hega ni no ndihoe na gitio kinene muno ni tondu riu corona ikirio guku na ndi ugithamaga rucio tumenye uria tuguikarania nayo na gutikiri hindi tungikihinga bururi riu ati tuturi tuhingite ni tondu wa homa njiguagetwo homa ya covid na eko TB tuturanagia nayo na gukuro guo ri onayo corona onayo ni tuguikarania nayo no ha kanitha ni no nyende andu mahingurirwo niguo magie na handu mangiurira ni tondu hindi andu meguthie kanitha ngoro ciao ni icokagwo ni thayu. Alright, ni ndakiaria karibu sana we onatwirorera theinie wa Kameme TV muthengi wa ruriri na tuguthio oro na mbere na dena besa ciringi 50,000 cia keri na riu iria cia keri ici niguo tutofautishe iria ingi ndirenda tu o wandike kiugo game ukwandika kiugo game wandika kiugo game we aja riu kiugo kiu ugugituma kwina beno 22528 katiguo njega 22528 ukwandika kiugo game utume gwe 22528 na gwiciria andu a digital ni magokorwo magituharurukiria niguo wone uria ukwandika niguo tutofautishe cia mbere na cia keri nyandikira kiugo game utume gwe 22528 riu nduria ugwika ici no mbeca tukuheaga cia shopping no ni tondu wa uria computer ihana we andika kiugo game we wandika riu giathie kiingire thiini wa 22528 we ni uria burwo 50,000 Kenya shillings na ngirora mwena uyu ungi mbeca iria ciuma cia mbere kagwathie ati niku ndahutia nino wengi mbeca iria ciuma cia mbere ndiramenyithio mundu uria wathie nacio aretwo Douglas Mwaniki 50,000 Kenya shillings na ucio araigua wega kuigua wega njenga no igua mundu kuigua wega araigua wega
thĩinĩ wa ngoro yake nĩ tondũ ena 50,000 rĩu cia kerĩ ũkũnyandĩkĩra kiugo game ũtũme gwĩ 22528 rĩu itagũte mahinda ndĩrenda kũrora mwena ũrĩa ũngĩ ndore mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩ haha ũrĩa egũkiuga mwarĩ wa ithe witũ ũkĩrĩ mwega nĩ mwega ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone ĩno na mwarĩ wa ithe witũ ũkuhĩrĩrie biũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩ gũkũ nĩ maita ngwĩciria nĩ maita maigana o ngũcokithĩtie maita merĩ na ngwĩciria we nĩ wonire ũrĩa kwahanaga nĩguo no ũkĩ understand ithe ndwonire ũrĩa kũrahanaga rĩu karibu sana thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV na Kameme FM na thĩinĩ wa Facebook Manyari Original na kwa marĩtwa wĩtagwo Judy Nyambura Judy Nyambura kuma ku Gatũndũ North kana South handũ hetagwo atĩa Gĩtwe nĩ kwakoragwo na nĩ gĩkoragwo gĩthĩi kĩa macani Gĩtwe nĩ gũkoragwo na thukuru secondary hau igũrũ ĩtagwo Kamũtwa nĩ ndĩrona kĩndũ ta kĩu andũ a Gĩtwe mũgeithĩke mũno kuma kũrĩa Gatũndũ South kwa mheshimiwa Moses Kuria kana cio tuwe mũmbunge wanyu nĩwe ndakorete kũu nĩ mwaingĩragĩrio thitima na gũtiga kũu mabara nĩ mambĩrĩirie kũnyorothwo no maranyorothwo aya mheshimiwa Moses Kuria ũgeithĩke mũno nĩ kũrĩ andũ rĩmwe mũtamu understandaga but this man is a very brilliant man nĩ mũndũ wĩ ũgĩ mũno wa mũciarĩre no rĩmwe nĩ andũ amwe nĩ magaga kũmũ understand anyway reke twehere hau tondũ ndigũkĩenda gũkĩaria ndeto cia wanasiasa tondũ ciao nĩ nditũ ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ we ũratwĩrorera atĩ nĩ ndĩũka ngwĩre ũhoro wĩgiĩ nduthi nĩ tũraheana nduthi na ĩ hau na twĩna itangi nĩ rĩokire kana rĩ mũciĩ na koguo we nawe wetereire ũhoro wĩgiĩ nduthi ndĩrenda gũkũririkania ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩguo tũgĩthiĩ na mbere rĩu auction nĩ yambĩrĩrio na nĩ yahũrĩrwo ngengere mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona ngengere ĩna njenga ngengere ta ya thukuru njenga nĩ ũnjĩra kũrĩa ũrarutire ngengere ĩyo na auction nĩ yambĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892 rĩu harĩa account name kana account number niho ũgũcaria namba ĩrĩa the most unique na ĩkorwo nĩyo ya thĩ mũno ha amount wĩkĩre ciringi gĩbaũ ũthikĩrĩrie wega wĩkĩre gĩbaũ ũcoke hau hangĩ rĩu nĩ ũgũkĩmenya na watũmĩrwo message ũndũmĩre mwena ũyũ na kaingĩ message ĩrĩa ũngĩtũmĩrwo online rĩu ĩyo ĩretwo combo moto kwĩna nduthi na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo generator oho ningĩ nĩ hagakorwo na itangi rita rĩrĩ rĩngĩ itangi rĩa maĩ rĩa 5,000 liters na nĩigua ng'ombe koguo ciringi ciaku gĩbaũ ndĩrenda ũkĩoe na ihenya ũgĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892 na tondũ we nĩwe ngũhũrĩra thimũ ngũnengere nduthi generator itangi ona hamwe na ng'ombe ya Fresian na nĩ ciringi gĩbaũ peke yake koguo kĩrĩ kĩrĩa ũgwĩka ndĩrenda rĩu wambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa auction ũcoke ũndũmĩre message ĩyo haha nyone kana we nĩ ũrathiĩ wega na watũmĩrwo message ĩrĩa ĩrambĩrĩria atĩrĩ ndĩrenda kũmake maũndũ maya clear atĩ your bid is currently the most unique ũguo nĩ kuga nĩyo unique no handĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ namba andĩka teyo we ũgacuhũrwo koguo eko nĩ wandĩkĩirwo ĩyo egũthiĩ nginya yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo nginya mũico no wacuhũrwo thiĩ rĩngĩ thĩinĩ wa auction. Alright, thank you so much tũthiĩte oro wega na oho nĩ ngwenda o kũhutia rĩu maũndũ ma thahabu nĩguo tũingĩre mwena ũyũ. Alright, Thahabu Land Limited nĩ makũharĩirie brot nĩ ndĩroka gũkwĩra ũrĩa ciharĩrĩirio na ciĩkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo na Nyuki Sky Gardens ta njeterera oro ũguo mwarĩ wa ithe witũ wa Gatũndũ
Leo ni ukire. Na muthenya ni wakinya. Uturite haria. O tugakuhe appointment no tukona uria maundu mahana. No gwenda gugucokeria ngatho tondu ni understandaga. Leo niki gikurehete guku gwa Kameme kayu ka muingi. Ni mwana wakwa. Mwana etagwo atia? Esther Wangari. Esther Wangari. Wangari ni waguciarwo ri? 2005. 2005. Koguo ni kuga Wangari thaa ici turaria nawe ena miaka 15. Arathi 15. 15 years. Okay. Wangari mwamuciarite na mundu gwitwo tondu nyina wa mwana no we ithe wa mwana. Joyfrey Kamau. Kamau kwao niku? Ni Murang'a. Murang'a kundu gwitagwo atia? Kigumo. Kigumo. Kamona ni ireko? Guku Nairobi. Ni agutwarite mucii Kigumo? Ni twathiite. Maita maigana? Ni twambite tugathie tugicokaga. No initially ni twambite tugathie. Uria mundu athia gugitwarwo ukigeithia aciari. Magitikira muhiki. Na ugigitikirwo. Hau anga ni wamba gutithia hena gatithio no wega ni guthiaga uguo. Na riu ri mugigiciara kana gaka gegwitwo Wangari ni mukuigirira kangi? Aca tutiambite kuigirira kangi. Mwaikarire o Wangari-ini. Riu ri Wangari mwacokire gukoranirwo ku? Toranirwo. Kana kiuria kiria kingi ingikuria Kamau no mutura-ini? Ndingihota kugaga ni tutwarainie tondu recently ni turari hamwe gutanagithii uria kuragithire. Corona etanoka? Ti corona etanoka. Ndĩreciria ni corona tondu ni etirwo ni mwathani. Oi pole. Agitwo ni mwathani. No agitwo mwari na hamwe. Na ni mwana hitania na Kamau kana ni moranitwo na Kamau tondu haria ngwendaga guka ri ngwendaga we riu niguo muthikiriria menya atiriri kana ni Kamau wake wagithire na Wangari kana gwathire atia kana Wangari mukuranwo ri? Okay, ni twahitanirie 2008. Tugicoka riu tugicokanwo 2017. 2008 nginya 2017. Iyo ni hakuhe miaka kenda. Haya, nawe mugicokanwo ningi ndwari wari ona Wangari peke yake? Wangari mwaikaraga nake miaka iyo kenda? Riu hindi wari maikaraga nake na Kamau. Kamau wohire Wangari wa miaka igana? Ndona tari kuma 2008. Miaka itatu hau uguo. Miaka itatu. Nawe gwitikira kuneana mwana niki wita muciari? Ti gwitikira, ndetikirire kumunengera. Ni gwikora ndekorire ndiri na mwana. Tondu nani ni ndathinikire muno ihinda riu. Wekorire utari mwana atia? Okay, ndakorire itari mwana tondu wa riri hindi yo toikaraga nake ri toikarite nake ihinda riu gugiukinya nginya mwaka ucio wa 2008. Na hindi yo ni twahotete gucokaniriria mbeca tungihota kugura handu haitu broti maguta. Riu twi harakati-ini ya kugura broti ri mundu uria wari hakuhi ungihota kumugaidi ri ni muthuri wa sister yake. Koguo riu athire go find advice kuma kwi muthuri wa sister riu family hindi no mutoranitwo? Hindi riu tutoranitwo. Mwagurite ka buroti ku? Tutiagurite, riu ni guthiathiaga gucaria advice kuria kugura kaburoti. No riu katika hali ya kucaria ri hau niho twahitaniirie. Mukuhitania niki na muthuri ni kaburoti aragietha? Okay, wona riu hindi yo twaraniria nake athie kwaria nao ri wona oka ri niguo kiria garurukite. Wonire akiambiriria maundu ma muthemba uriku? Okay, maundu maria ambiriirie ona oka ri wanu ndendaga kwaria. Secondary agicenjia. Watia? Agicenjia tate okorwo ni guka mucii aya eguka o enda. Koguo riu miikarire ya mucii ri igicenjia nginya muthenya. Ona he hindi ekurega guka. Na wamuria akwire? Na ndamuria agakira. Kana agakira uguo akambiriria gwika maundu make. Riu maica makigarurukanira kuma hau. Ni mwagurire broti? Okay, broti ni yagurirwo no riu ikigurwo ri ni kwahitanite tondu riu athire akigura riu kivi yake undu ni itamenyire. Wende warutite kanyamu?
Okay, ndiarutĩte no rĩu nĩ gũteithania twateithanagia tondũ hau mbere twekaga twĩ hamwe koguo rĩu indo ta mbia rĩ nĩwe wakoragwo nacio. Mwarutaga wĩra ũrĩkũ? Okay, when twarĩ o biacara. Biacara mwarutaga ĩmwe? Aca tũtiarutaga ĩmwe. We warutaga ĩrĩkũ? Niĩ ndendagia mboga. Nake Kamau akendia kĩ? Endagia matumbĩ. Kũ? Endagia harĩa Embakasi. We nawe? Na ni ndarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũimĩte Embakasi twarĩ Tacia, rĩu ndendagĩria mboga hau nja. Tacia, mbeca ciaku cia mboga we wendia mwĩkaga atĩa nacio? Okay, ciarĩ o cia gũteithĩrĩria kũu ũguo. Koguo we nĩ wamĩkaga ciu andũ matirahũta. Rĩu twa nake endia matumbĩ rĩ agageka atĩa? Akaiga nĩguo mũgũre buroti. Alright, nĩ ndakiona harĩa rĩu mwakĩnyitanagĩra tondũ we nawe gũkũ ũguo ndũragĩtia mũtu na mboga nake nĩguo mũgĩcĩve. No buroti yagũrwo we rĩu yandĩkirwo? Niona yandĩkirwo we. Alright, rĩu rĩ haha hena buroti na mwana cirokanĩra kũ? Okay. Wona rĩu hĩndĩ no igua rĩu wona mathi monana na kũu harakati ya kũgũra hau nĩho rĩu agarũrũkĩire. Koguo rĩu haha nĩho agarũrũkĩire? Hau nĩho agarũrũkĩire. Koguo buroti nĩ tayo ya mũgarũrire? Nĩ tayo. Haya, na rĩu rĩ mwana nĩ egũcoka athiĩ nake? Nĩ ekũhikania? Nĩ ahikanirie. Nĩ ekũgĩa twana? Tũigana? Twĩrĩ. Mũgĩcoka gũcemania 2017 rĩ egũka rĩu ena mũtumia wake rĩu ũgĩtuĩka rĩu mũrĩ erĩ kana okire rĩu wiki erirĩte mehia make? Okay, okire wiki. Okire wiki. Erirĩte? Na ũrĩa arũme makiũkaga makoiga na kaingĩ ngoma nĩ igagĩrĩrwo hau mũno akerwo nĩ ngoma. Mau nĩ maũndũ ma kawaida na no gũkĩaria nawe ũgĩgĩtĩkĩra mũndũ nĩ agĩcoka. Nĩ egũcoka na mwana? Okay, ndacokire na mwana. Mwana eku? Mwana rĩu rĩu oka nĩguo anjeretheire kũrĩa mwana arĩ. Akwĩrire mwana eku? Anjĩrire atĩ akoragwo gwa sister yake. Kũ? Okay, aikaraga Mwiki. Na rĩu rĩ nĩ ũkuoya ikinya rĩa kwenda kũmenya kũrĩa mwana arĩ? Nĩ ũgũthiĩ wone mwana? Nĩ ngũthiĩ kuo. Mwĩnake Kamau? Twĩnake. Tondũ hĩndĩ ĩyo mamu wao nake ikaraga okũ gwa sister ĩyo yake tondũ ndaiguaga mwĩrĩ wega. Koguo twathire in that name kuona mamu wao gũkũ tũkĩonaga mwana. Ndĩrenda ũnyitĩrĩra hau ha mwana nawe ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera gwa Kameme TV na ũratũthikĩrĩria Kameme FM fan page Manyari original. Ndĩrenda ngũririkania rĩu haha twĩna mbeca iria rĩu ndĩrenda gũkũnengera na kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka kama kawaida mbeca iria wĩkaga shopping rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩguo rĩu gũtofautisha nĩguo computer ndĩkahĩngĩcanĩrwo. Andĩka kiugo game ũgũtũma anja ya kana ũgũtũma kiugo kĩu gĩtagwo game kwĩ namba ĩno 22528 22528. Andĩka kiugo game ũtũme gwĩ 22528. Andĩka kiugo game ũkwandĩka tugo kiugo game GAME just start ũguo kĩandĩkwo harĩa TV-inĩ wandĩka kiugo game na gĩkũyũ no ũgĩthome game. No ũgĩgĩthoma game no rĩu nĩ game na gĩthũngũ ũkwandĩka game kana game ũtũme gwĩ 22528 ũtũme gwĩ 22528. Andĩka kiugo game ũguo nĩguo gĩthomekaga na gĩthũngũ no rĩu ũngĩũka na meciria ma gĩkũyũ ũngĩgĩthoma game ũtũme gwĩ 22528. Njaga tondũ ũratheka nĩ twathomete kiugo gĩkĩ ndathire gũthoma ibuku rĩa gĩthũngũ kiugo anyone ndathomire anyone tondũ meciria makwa mathoma na gĩkũyũ. Koguo we ũratwĩrorera we wona screen-inĩ ũrĩa ũgũgĩthoma no ũgĩthome game kana game ũtũme gwĩ 22528. Mbeca ciaku ũgũtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku ta mũndũ ũcio ũgwĩtwo Douglas. Thank you so much my sister. Tũcoke mwena ũyũ ũngĩ na oho tũtanacoka ndĩrenda gũkũririkania kwĩna nduthi generator itangĩria maĩ rĩa 5000 liters na ng'ombe no ng'ombe ndĩgayũka gũkũ gwa Kameme gayũka mũingĩ ona itangita rĩrĩa tũkũheana ũmũthĩ rĩ mũndũ ũcio ekũrĩkora mũciĩ. Cabine wa icio iracurio harĩa nĩ nũngari nduthi ya ũmũthĩ. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 77892 account number ucarie namba ĩrĩa very unique kĩnamba mũndũ atangĩcirĩria ta 1445
kinamba riu ndakwira niki we wiciririe kinamba kira mundu atangiciria wikire hau ha account number ucoke ha amount wikire kibao peke yake kibao kiu no gikunengere nduthi ni ya 120 generator yo ni ya kindu ciringi 20 icio ni ciringi 140 itangi riu turari uhoro wa ciringi 35 koguo cigoka 175 ng'ombe tutirakunengera mutikai turakunengera ng'ombe iria ikoragwo ikiruta iria ginya riu no he handu irutaga iria ginya riu no umihoeire umire stop ni undu uria irutire iria eno ni ng'ombe ya kuma ciringi 50,000 tuongerera 175 na ciringi 50,000 igoka 225,000 igirira gibao giaku gibao kiu no uria ungithi uria inoria na inoria riu uriganirwo ni rio kana uria KDF imwe kana uria mandathi mere ma 10 no urikire theinie wa 77892 account name andika na beria ungiciria ni the most unique wikire gibao undu nduyo maundu ni mangai wetereire ki message irio gucoka guikirio mwena uyu ungi ujikirie mwena uyu nyambe menye kana we ni uramenya uria kurathie. All right, thank you so much Joke mwena uyu Dhahabuland Limited. Yeah, all right, Dhahabuland Limited kuratuika ndona director kama uhari ageka jogging neguo atomenyithie broti iria ciretwo Sky Gardens. No in the meantime no nyo dio hore namba 0707 177 177 0707 177 177 omori atiriri broti cio maninyari aroigari cia 140 ciiko riu na tutiariti horo wacio ni ndiracoka mwena uyu ungi my sister riu wanjira ati riu kama une mugucemania nake withio kiona mwana ni ugukora no gatagati gaka kamia kio yothe ni wacaragia kuria mwana ri okay ni ndageretie gucaria muno gugathia atia gukaringa ihiga koguo na ndwamenyete kuria no riu mundu ni yoka na riu ni agutwana na wona mwana ni ugukua mwana ndiakuire mwana niki ndaregire gukua mwana tondu riri ndingithie ndioire mwana koguo riu twathire tugiikara hamwe na mamu wao nake sister yake agitwo riu niguo agiuke to ariririe na amenye kiria giturehire no wonoka ri twamwariria ri ni aturumire muno muno mwina Kamau wako twina Kamau na tukihana riu kari kinya kuingatwo turaingatwo kaya akoragwo na kanyamu mundu wina kanyamu ni andu kaingi andu gutire mundu orumanaga atari kindu mundu atari kindu enyihagia ndigane uguo no ngari uria mundu atari kanyamu enyihagia heni nikuo uguo mukihahithio biu na mukiro ni mugweterwo thigari okay ona twerirwo kuu tutikanathi tondu ona ni kuhinge riu gugituika kiugo ati kuu gwake gutithiaga andu o uguo ndeinyu muri andu oro uguo okay aya ni ugari ni gukwira uhoro wa handu hangi ningi ndirathire haria ningi haria handu hetagwo Juja turari na kanda eno gwitwo Maina petrol-ini turaharakicwo turaingatithio na tukire kunywa maguta na petrol station ni ya muingi tutigukite gukihoya turakiingatithio petrol iharia hakuhi na stage ya Juja na toithwe ikitu riu tiga maracokire kumenya ni ndaruta mask riu kurahorera iko ni mundu toikaine andu andithi maranjeri hau ndonginywa maguta mathe wa ciringi 500 awatingira guoro uguo andu ni maturikaga we were harassed anyway andu riu ni undu wa hinya wa nyamu icio andu rimwe ni maturikaga my sister riu ri mwana mwakigirio ni kima riu uguo niguo watuikire nginya kiriga hari ni na kama undu kumuria niki your sister angi murumo uguo okay ni twaririe riu okay we ni akoragwo hana uguo kurumana tondu ona nginya riu hindi yo mbere biu riu ona gutanathi uguo ri maundu mau ni akoragwo enamo makurumana maguikania andu guthinikania no riu ri wehe kindu wendaga ta mbia ciake aca wendaga ki ni ndendaga mwana nginya umuthi ukoragwo kienda mwana ona umuthi ni mwana ucio we mwana ucio ni waku tungika DNA mwana ucio ni waku ni wakwa fiu we tondu urenda kuumana hau uguo kiuria ndenda kuria atiriri na njurie nginya meguku he kihoto kia mundu kugirio mwana wake
Ndĩrenda na inyuĩ mũratũthikĩrĩria gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV mũnjĩre he kĩhoto kĩa mũndũ onokorwo ndũrĩ kĩndũ onokorwo wĩ arĩa metagwo atĩa haria rũa tondũ andũ arĩa reke ngwĩre andũ nĩ matharaũraga andũ kaigua getwo Jonadara mũhari wa rũa he handũ twetagwo Jonathan ithuĩ tondũ nĩ twathambagia thani rĩu twetagwo no kandeo nĩguo ĩtwonithie tiguo ĩratwĩta yatwĩtaga Jonathan na gĩthũngũ nĩ harĩ gĩtũmi onokorwo we state-inĩ ĩyo ũgirio mwana waku ona mwana ũcio rĩ onake mwenyewe rĩ akarakimwo haki yake ya gũkuona mamu wao nona mũndũ ũgwĩtwo Musa arereirwo gwa Firaũni na thĩinĩ wa Palace State House no rĩrĩa acokire kũmenya gũkũ ti kwao andũ ane wao nĩkĩo wonire nginya oraga mũthigari nĩ ũndũ wa kũmenya andũ ane wao o ũrĩa mahana onokorwo nĩ ngombo nĩ wao my sister nĩ ũgeretie kana gũthiĩ borithi ũkĩaria ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩyo athiĩ ũguo rĩ nĩ ndageririe mũno in fact ona kwa yambi okay wĩra nĩ warucire itaharĩrĩirie atĩ nĩ kũrorora ũkuhĩrĩrie rĩu microphone nĩ kũrorora tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ ona ni rĩu maũndũ hĩndĩ ĩyo ndakwĩra mathũka na ũguo rĩ he wĩra ndacaririe hĩndĩ ĩyo haya rĩu mwana atuĩka nake nĩ oywo rĩ koguo nĩ ndageririe means cia gũthiĩ gũcaria wĩra okay wĩra nĩ ndona no mwana ũyũ rĩ rĩu ndacaragia ũrĩa ingĩteithĩka mwana rĩu ningĩ acoke moko-inĩ makwa rĩu hĩndĩ ĩno Kamau mũtacokanĩtwo rĩu hĩndĩ ĩyo tũtacokanĩte mũgĩcokanwo na Kamau Kamau rĩ to nĩ mwaingatwo rĩ ndekwĩyũmia ta mũndũrũme agĩre mwana wake nĩ ageretie mũno no rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ tũgĩcokanwo rĩ rĩu nake nĩ atuĩkĩte okay ndarĩ wĩra koguo cio nĩ challenge ĩmwe arĩ nayo kĩndũ kĩa mbere mũndũ atarĩ wĩra na ndarĩ mbia ona angĩruta point ndaiguagwo koguo rĩu ona aria rĩ nĩ to ũguo tondũ nginya rĩu hĩndĩ ĩyo warwara rĩ he ũndũ ndonire ndakuirwo ũrĩa abatiĩ gũkuo akuirwo o ũguo icio nĩ ciugo ciakwa ti akuirwo o ũguo na Kamau rĩu mũgũikara mũkĩgeranagia na mwana Kamau egũkua rĩ egũkua 2018 na Kamau mũikaragwo nake mwaka ũmwe nĩ ũgũthiĩ mathiko ma Kamau ma mũthuri waku in fact hĩndĩ ĩyo rĩu arwara rĩ tondũ ekũrwarĩra rĩu gũkũ rĩ twainũkire mũciĩ gĩcagi kũrĩa Mũrang'a tũgĩthiĩ thibitarĩ kũu mathiĩra rĩu ũnjĩre rĩrĩa tũraheana nduthi tũgĩthiĩ rĩu kũrĩa Mũrang'a twathiĩ Mũrang'a rĩ tũkĩmũtwara thibitarĩ nĩ hau igũrũ kwa masista aya tũgĩcoka tũgĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ kwarĩ aya akĩeherwo agĩthiĩ Gaicanjirũ koguo kũu Gaicanjirũ rĩ mũndũ nĩ etĩkagĩrio gũikara na mũrwaru koguo twaikaraga nake haya akĩeherwo rĩu ningĩ mũno tũgĩtũmwo ribaro Thĩka rĩu nakuo rĩu nĩ kũhang'a no rĩrĩa atuĩkire atĩ rĩu nĩ ehera maniarĩ niĩ ndaikirio ũndũ niona ndiũĩ kana no ndiganĩrwo yani kweherio piũ ona titahe ũndũ no rĩu mwana waku nĩ wathire mathiko ndarĩ kũu na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na maũndũ makorwo na mbica nĩ ihũranagwo nĩ ũkũhũrwo mbica ta mũtumia wa Kamau gũtiahũranirwo mbica gũtiahũranirwo mbica weciririe nĩkĩ nĩ tondũ wĩngĩ we na rĩngĩ Kamau na mũtumia ũyũ ũngĩ wa Kamau athire kũ okay nake mũtumia ũyũ ũngĩ wa Kamau rĩ katika ndwari ĩno yothe rĩ ndokire no hĩndĩ ĩno ya rũgano rĩ rĩu nake nĩwe wandĩkirwo ndũkanamake nĩ rũgano ndũkamake no rũgano rũu no garuthomagwo thaici aca rĩu rĩ no na we ona ti rũgano ũrenda kana kĩ we wĩna bata na rũgano wĩna bata na ndĩna bata na mwana wakwa ũkwenda atĩa Njenga alright wĩna bata na mwana waku rĩu rĩ he mũtumia wanyandĩkĩra message anjĩra manyarĩ teithia mũtumia ũcio one mwana wake Mrs. Kavinga nĩ ũmũĩ no andũ a wendi mwega rĩu rĩ mwana waku nĩ wagĩire mwana ũngĩ nĩ ndĩ mwana ũngĩ no rĩu ũcio ndamũgĩte mbere
koguo ucio niwe mukuru we kwi Wangari kwi Wangari koguo thutha ucio nduri wage aca wiguaga ati okirite uguo oi manyare njiguaga okay ciana igitarwo ri ndaraga hamwe mari eri niguo ni no riu hatire kuma hindi nduri wa muona aca wendaga atia mwana waku nyendaga mwana wakwa he thire wari naguo aca tondu ringi no akorwo ringi ni wake akioirwo ringi niguo kirihe ringi ugakirihe thire hatire handu aca hatire handu nie twithire na mundu ingiuga ati ni mwana warugamire ithenya ria thire hatiari okay makiuga moire mwana niki okay tondu niguo mamuthomithie kana ni mwaritie undu tocio ni hatire undu twaranitie ona korwo manengerire o hindi iyo ri in fact ona hindi iyo riu meka uguo gwathie uria gwathie ri ni nda acceptire na ngikiuga riu ni ngugikara na ciana ciakwa tondu riu andu atukihota gwika atia gucindana nake tondu mbia iria ari nacio ri ni hatire handu ndandikitwo koguo ngidecide okorwo guo niguo na wega ri then ni a move riu acokire baadaye guka kuoya mwana riu hau niho thina wokire riu ndire thiri ngiuga ati ndari naguo alright renda urore kamera iria ni ngwenda waririe muria ukiri na mwana na ndrenda gukuririkania we chalo hanini niguo nyambe jarie kaundu ndrenda gukuririkania ngwire ithue ici ni ndeto iria itukoraga cia Wanjiku wa kuria mashinani na ithue tugacigirira haha niguo kihonia kioneke mutumio ndenda kumuhe kanya na ngwiciria ni twetikanirie ati hatire kihoto kia mundu kuoya mundu mwana wene mureke agoko meguthie kuria miramba ta ng'ombe mathie marie miramba ta ng'ombe kiu nikio kihoto kia muciari gukorwo ena mwana nderagwo ne maitu njeri mutigaire na Ngai amuiga handu hega ati kwanyu no ko ni kuroira nikuo kwanyu niguo na Ngai ni agaroranagia maundu Ngai ni agaroranagia metho guo ugatwika aria marare na guku nio me mwena uyu ungi koguo gotiri bata wa kunyanyasa mundu ndirenda ndemunengere ndagika imwe earie na aririe mutumia ucio kana aria mena mwana ucio mamunengere mwana na no nyende akorwo ni maranjigua meke uria kwagirire maneane mwana ti wega ndeto ici ikinyage nginya hau ndenda umumurike riu acharo Nithe ndowe uria wina mwana ni ndimui ndirenda mwaririe na njira ya uhoreri umwire akunengere mwana no nyende waririe mwana mwire we ni ukimwendete na niwe nyina mwire gaine korana na mwana uyu ri 2008 2008 kwe undu nahi haya Esther Wangari ni mamu wanyu Jude Nyambura na ni kwendete na ni njui muikaraga na tata wanyu witagwo Jude Njeri riu ni ngwenda gukwira Jude Njeri njokeria mwana wakwa ni ngwenda guikara nake tondu hihi kwa njira imwe kana iri ingi ndokite kuu kwanyu gwi kihuko no gikihana riu ta gia githii uria giathie koguo ni ndakuhoya ndinyihitie muno njokeria mwana wakwa tuikaranie nake ona niguo akimenye nie mamu wao na amenye brother yake ndenda uririkanie kana kau kuria maikaraga kwa matigire ku okay ndamutigireire muikaraga mwiki ndamutigite muikaraga mwiki wena mbica ya mwana okay hindi o ndi thibitari ni mokire nyumba na magikua indo iria ciothe cia indo iria okay hindi o twacoka no okay gutikiri ni makuire tondu na matianjitikiririe njoke mucii ringi koguo indo ciorire uguo undu uria ingenda kuga ni ati o mundu either ena mbia kana ndari ena kihoto no Kenya iria turi nikio rona Ngai egukirakara niguo maundu mahana nikio rona mundu aratatha kana kuratha mundu akamuhura rithathi na uhoro ucio ugakihanika oro uguo tari mburi yake hurwo rithathi ona mburi ndigiciragirwo na igakirihwo anyway nie ndikiuwi no urohitia tu urie nyau ta mwanake wiho wathinjite nyau na ikuru na hatiari na complainant wa nyau mundu ucio niohirwo okwohwo muno oharakicagwo very fast
riu Kenya eno ekoragwo na kabira cigana igiri itonga na thini ndukanahenio niguo koragwo Gikuyu Mujarua Ngau ikoragwo na kabira cigana na kabira igiri na riu kabira ici igiri ni ikoragwo ikirehana iguru na riu mutumia wi guku no nyende kwariria ati mutumia ucio kwatia Judy Njeri mutumia wetagwo Judy Njeri wa kuria kundu gugwitwo Kasarani ndeto ni weyo no nyende onawe akorwo no wende kwiyaria ithui ni tugukuhe chance right of reply uke wiyarie uge kana ringi mwana ni waku kana ringi wakioire mwana ringi hari na gathiri kana ringi gitumi tutio gitumi no twende uke wiyarie na okorwo ndukwenda kwiyaria hatiri na gitumi undu wa bata muno itira nehe mwana uko muneana guku gwa Kameme kayo ka muingi ithui ni tukuneana mwana kuri nyina ukaigua ati wona mwana waku ngakena muno riu muturire ukoragwo wikarite uguo na kigiriko utari na mwana na maithori makia all right thank you so much na no nyende kwaria kairitu kau getagwo Wangari ndikere mamu wanyu guku mamu wanyu ni mamu wanyu muciari ni muciari ona okorwo ringi ndakiri na indo icio ringi nyingi riu wikaraga mwena uriku cikaraga ucio mwena wa Gitwe Gitwe ku kuria Gatundu okay na andu a Gatundu ni maragikuona na aciari kana andu anyu ni ukimerite ni uragiuka kwa Njanjo Ngai witu rogikuonekanira thank you so much na Ngai witu akurathime na gwike wega ndirahoya kihoto giaku gikinyanire na kionekanire nie ni njui wira uyu Ngai ni aguteithia ati ni ukanyita mwana waku uguo na guoko gwaku ni tondu mwathiete maternity nau Ndenyiki mwathiete we wiki all right bas we ora tuthikiriria ndirenda gukuririkania riu my sister ndirenda ukiume tondu ni twambiriria na no nyende twahota uguikara ro hau no ni ukuonio uri okuma na ni njui tukoretwo tukiaria uhoro wigie ciana na hari ona grupu ingi ndirarehe guku uhoro uria twari naguo muthenya wa Saturday ni ndirenda ukiririe ro hau uthikiririe wigue uria ciira ugutuo bas na ni tondu ni turenda kuoya makinya riu maria magatuma tuone anja ya uhoro ucio ni tondu he maundu mangi matakioyagwo ro uguo he makinya mangi ma thirikari ndenda gukuririkania uria ndirerwo ni njenga hari ati nduthi riu ni ekirwo maguta na ina na generator iri ona maguta itangire mucii ndenda gukuririkania ndenda guthi kuheana icio no riu cia muthenya wa Saturday niwe ndirenda guingire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 M-Pesa paybill number 777-892 kumanagia na hau wikire account number namba iri ureciria ni the most unique kumanagia na hau kibao uigirire niho ha amount ciringi 20 ndeka mathabu ndona ati we ugakorwo wina indo cia makiria ma 225 na ni ciringi kibao giaku tu wekira hau ndenda uigire thiini wa auction how low can you go bas riu nie ndirenda gugithie na ndirerwo ni njenga ati ndi harakishe gwiciria njenga ni urorete kana microphone ici ni irarikana no kunjira nyume all right ndirenda kumaja na gwiciria njenga microphone ino gwiciria ni connected all right gwiciria microphone njenga ino ti connected Barmasai kwoguo mundu gwitwo Barmasai guku ndiga kwi mundu Barmasai tulikuwa tunahitaji microphone na maundu maya ni muwi twagirwo gukorwo twina microphone all right haya thank you so much we uratwirorera chano ndirenda nithie tume tuthie mwena uria ungi kuria ndirathie kuheana nduthi my sister niwe twatiga oro ku all right we uratwirorera na we uratuthikiriria gwa Kameme kayo ka muingi
no ngari no nyende unengererie gathimu kau tondu he kindu ndirenda guthoma na guku nikuo nduthi iraheanirwo na nduthi ni wa ino na ngwiciria muthenya wa umuthi ina maguta sijui leo kama tutagurumisha na nguririkanie ati ni tabarira ya njanjo iria gukinyagira o muthenya wa Saturday kuma